Nĩ gĩkeno kĩnene gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ arĩ gatatũ ga kiumia tarĩki nĩ 24 mweri-inĩ wa gatano, tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ tũkĩhungurania nawe matũra-inĩ maitũ tũkĩmenya ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra. Nĩ mwĩhoko witũ wĩgũtindia thayũ na hwaĩ-inĩ waku nĩ mũhoreru. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Matemo ma mohoro matũra-inĩ. Ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio gũkindĩra itua rĩa memba ayo kamĩtĩ-inĩ ya mĩario ya ũiguano rĩa kũrũgamia mĩario ĩno kwa ihinda rĩa thikũ 7, makiuga mwena wa thirikari nduonanĩtie wendi wa kũhingia mendekithia mao. Thirikari gũthiĩ na mbere na gũtetera rĩendekithia rĩa kũrenga andĩkani na aruti wĩra gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi. Rũhonge rwa NTSA kuga andũ makĩria ma 1,600 nĩo makuĩte kuma mweri-inĩ wa Januari nginyanagia na rĩu kumana na mĩtino ya barabara. Gakũnyita ũgeni na njĩra ya gĩtĩo, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Nyambura wa Mũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ, ngwatanĩro ya Azimio nĩ hete mwena wa thirikari thikũ 6 mecũranie kana nĩ magũthingata mendekithia mao mĩario-inĩ ya ũiguano, kwoguo mĩario ĩno ĩteanĩrio kaimana. Kũringana na Azimio, President William Ruto ndakoretwo akĩrũmĩrĩra mĩario ĩno na nĩkĩo ciama iria ciũmbĩte Azimio ta Jubilee ithiĩte na mbere na kũnyamario, rĩu makĩenda thia wa ciama Ann Nderitu ahamũrithio makiuga nĩ aremetwo kũgitĩra wĩyathi wa ciama cia kĩũteti. Mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u nĩ aratũhingũrĩra na riboti ĩno. Muthenya wa ira thutha wa gĩikaro kĩrĩa kĩrareire hamwe kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro, mwena wa Azimio rita rĩa kerĩ nĩ ũraumũrũrũkire mĩario-inĩ ĩno igũrũ wa kĩrĩa marauga nĩ mwena wa Kenya Kwanza gwĩkĩrĩra mũhũthia agenda iria irĩ na ũritũ na iria nĩ ta kũmba werũ kamĩtĩ ya IEBC, thama ciama-inĩ iria irĩ rungu rwa Azimio na kũhũthĩria Kenya ngarama ya mũtũrĩre, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mĩario ĩno kũrũgamio kwa ihinda. No thutha wa gũcemania na memba kamĩtĩ ĩno, ũtongoria wa Azimio rungu rwa Raila Odinga nĩ ũhete thirikari mweke wa thikũ 6 wa gwĩcũrania mwerekera ũrĩa mũnenda mĩario ĩno yoe. The meeting resolved and has given authority to our team in the bipartisan talks to issue a notice of dissolution of the talks in the event that Kenya Kwanza will not publicly accede to the interim measures within 6 days in line with the provisions of the framework agreement. This notice ends on Tuesday next week. Makigereka kabiro mũtaratara wa mĩario ĩno, Azimio ĩrauga nĩ maguũkĩirwo atĩ thirikari no matukũ ĩratarĩrĩra mĩario ĩno inĩkĩrĩre hatarĩ umithio, amu marĩa matanyĩtwo kwarĩrio ta kũrũgamia tharĩkĩra ya kĩama kĩa Jubilee ona kwĩgutĩria mũkenya mbĩgĩga ya magoti nĩmo thirikari ĩrekĩrĩra. We ask all Kenyans to join us in protecting multi-party democracy for which many Kenyans lost their lives. All Jubilee Party members of Parliament who have crossed the floor and joined Kenya Kwanza must go for by-elections. Those who hold their positions by virtue of their nomination by Azimio must have their nominations revoked. Makirongoreria njĩtũkano iria ithiĩte ona mbere kwĩhĩrĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee, Azimio maugĩte muoroto wa Kenya Kwanza nĩ kũnyita mĩgwate wĩyathi wa bunge nĩguo agenda ciothe cia thirikari ikahĩtũka kumana na wĩingĩ bunge-inĩ, ũndũ ũrĩa marauga ũrakinyanĩrio nĩ mwandĩkithia wa ciama Ann Nderitu na ũrĩa marauga nĩ anyitire itemi gũthũka marũa ma kũgitĩra kũhamũrithio kwa ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee mbere ya mũcemanio wa kanjũ ya igũrũ NDC mũthĩ wa Jumatatũ. The Registrar of Political Parties, Mrs. Ann Nderitu, must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza to cripple instead of protecting political parties. Nĩtũtũrĩte tũĩ atĩ wabici ya RPP nĩyoyaga instructions kuma State House
makanyitana na andu acio mari hau maria makoretwo makienda guthararia kiama kia Jubilee magerie gwika maundu maria mangika na niturakimanyitukirie kuringana na watho na gutiri mwena wa watho tutahingitie ithue na ikio turera ORPP register na record resolutions ya NDC kugana na uguo ni ndeto cia barabara. Kungikinya mĩario gatagati ga thirikari na Azimio ni gukobofana kwa ya Azimio icoke kuri muingi amu ni mabangite giikaro kingi kiumia-ini giki kwaririria mwerekera wa bururi uria maugite nduratereba uria gubatie. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Thutha wa mĩario gatagati thirikari nĩ thiĩte na mbere na gũtetera rĩendekithia rĩa kũrenga andĩkani na aruti wĩra gĩcunjĩ kĩa 3% harĩ mĩcara yao nĩguo kũhotithia thirikari gũkinyanĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi. Kuma Minista Munene Musalia Mudavadi, Minista wa waki na mĩgũnda Zakaria Njerũ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ yo Charles Higa nĩ amwe ya atongoria arĩa morĩtie a Kenya metĩkĩre kũrengwo mbeca ici nĩguo kwarahũra ũtonga wa bũrũri na gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ndereti ya rĩendekithia rĩa kũrengaga aruti wĩra na andĩkani gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara kĩrĩ kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia raithi no ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria rĩu atongoria matiganĩte makĩũria Kenya mahĩmbĩrie kũrengwo mbeca ici. Good afternoon everyone. Kuringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda na waki Charles Higa, Kenya matiagĩrĩirwo nĩ kũrarakwo nĩ mbeca iria megũtinio kuona igũrũ rĩa gũtigĩrĩra Kenya nĩ magĩa na wĩikaro mwega na wa raithi. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkũhotithia thirikari gũthondeka mĩeke makĩria ya 600,000 ya mawĩra o mwaka kũrĩ mbeũ njĩthĩ. If you're retiring, if you read what is in the finance bill, it says you get back your money at the earlier of retiring, death, or 7 years. So whichever comes first, you're going to get back your money. So if you retire in 2 years' time, you get back your money, whatever you've saved. Hingo rĩo kwaragia thingira-inĩ wa iregi arĩa hamwe na mwaria thingira-inĩ ũcio Hussein Mohamed nĩ ongereire kuga mũbango ũyũ nĩ ũkwarahũra gũkũra kwa iganda iria ithondekaga indo cia waki ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩra kwarahũka kwa ũtonga wa bũrũri. You must create a consumptive demand. You know, we talk about manufacturing. Manufacturing doesn't just fall from heaven. You must create a demand for that manufacturing. Otherwise, you're manufacturing for what? If you're doing 200,000 a year, that is $1.2 million. That's how you've created a door-making industry. And that door-making industry will hire so many Kenyans. Higa nĩ ongereire kuga andũ arĩa matarĩ na mĩciĩ yao nĩo mareheagwo mĩeke ya mbere ya kũgĩa na nyũmba na gũtirĩ mũndũ ũretĩkagĩrio kũgĩa na nyũmba makĩria ya ĩmwe. Mĩario ya Higa nĩ ĩkindĩrĩtwo nĩ minista wake Zakaria Njerũ. Mbeca ici iria kũratuĩka nĩ tũgũtinio ti mbeca cikũrĩra, nĩ mbeca cigũkorwo cigĩteithĩrĩria mũno brothers na sisters aitũ arĩa nĩ andũ a thĩ tuhote kuona atĩ nao nĩ makukorwo magĩikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tandũ. Handũ-inĩ hake Minista Mũnene Musalia Mudavadi nĩ augĩte gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mĩcara nĩ kĩmwe kĩa njĩra iria thirikari ĩkũhũthĩra nĩguo kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ĩrogotaga o mwaka nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya, rĩu akĩũria Kenya makirĩrĩrie thirikari ĩnyorothe maũndũ. No room to lie to Kenyans. We all know things went bad before Kenya Kwanza took over and are bad today. This experience should prompt us to work together to mitigate the dire situation. Rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩũkĩrĩirwo mũno nĩ mũingĩ na makĩria nĩ muoho wa mũng'ethanĩro kũrĩa meranĩire gwĩtia mĩrũrũngano ya mũingĩ angĩkorwo thirikari ndĩkũrĩteanĩria. Nyũmba ici gwakwo mataũni-inĩ guothe bũrũri-inĩ kũrĩa o gĩcigo kĩa mbunge gĩtanyĩtwo gwakwo nyũmba itanyihĩire 200 o mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Thirikari ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ makĩria ma ciringi bilioni 100 cia aigithia arĩa makũhinyĩrĩrio gũthamĩria biacara ciao mabũrũri-inĩ tũriganĩtie angĩkorwo mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 nĩ ũkũhĩtũkio nĩ mbunge ũtekĩtwo mogarũrũku harĩ magoti marĩa mendekithĩtio. Ũndũ ũyũ ũhithũkĩte hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩrĩa ĩrongania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara ũyũ kũrĩa ikundi itiganĩte ta kĩama kĩa athondeki a indo KAM na KEPSA
mathingatĩte thirikari kũnyihanyihia mamwe ma magoti maya na ĩngĩhota yeherie mangĩ. Articulate those ones. Kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ ĩthire na mbere na cikaro cia kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũkĩte. Kũrĩ ũmũthĩ yamũkĩrire mawoni kuma kĩama kĩa athondeki a indo gĩa KAM, kĩama kĩanyitĩte itemi rũhonge-inĩ rwa andũ kĩũmbe hamwe na angĩ arĩa matarĩirie kwaga kũiganĩra na mũtaratara ũcio ta ũrĩa wendekithĩtio. Kũringana na igithia rũhonge-inĩ rwa thimiti na cuma, thirikari ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 100 cia igithia rũhonge-inĩ rũrũ, angĩkorwo nĩ gũkinyanĩria kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 10% rĩa ũigithia ta ũrĩa rĩendekithĩtio mũtaratara-inĩ ũyũ. When VAT was brought in regard to exported services, there was a dip in the industry. There multinationals or service-based companies are relocating these particular services to be undertaken from Mauritius, from Dubai, from Rwanda, from Uganda. This only means that Kenyans are losing out on jobs. Why would we want to make our products globally uncompetitive? We are leading now globally in avocado export, in tea export. Then you come and levy paper that is used to package these products. The minute you add your levies on this, your unga prices will go up. Because guess what? Unga is packaged in. So you can forget about lowering the cost of unga. Igũrũ rĩo waigithia ya maugĩte makĩria ma aruti wĩra 100,000 nĩo mangĩũrwo nĩ mawĩra mao mangĩhinga iganda ciao na kũithamĩria mabũrũri tũriganĩtie. Rĩu makĩũria thirikari kũmaigua na kweheria igoti rĩrĩ kuona ũritũ warĩo ũngĩkorwo ũrĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ bũrũri-inĩ. Here, this industry, 100,000 jobs. And this is not something that will happen next financial year. If this goes through, you start seeing impact immediately. No na kũrĩ ũguo aigithia aya nĩ makuruhanĩtie ũcindani wa kĩwonjoria na gũkorwo ũhũthĩkĩte harĩ kũmbwo kwa watho ũyũ. Kuona makuruhanĩtie mwonjoria ũmwe sekta-inĩ ya thimiti na cuma na gũkorwo akĩhũrĩra ndebe rĩendekithia rĩrĩ nĩguo kũhotomia onjoria angĩ. Makĩria arĩa matarĩ na ũhoti mũnene wa gwĩthondekera indo iria magũraga kuma nja wa bũrũri harĩ gũthondeka thimiti na cuma. Kũringana na igithia ya ũritũ ũrĩa ũngiumana na kũhingwo kwa iganda ciao nĩ hamwe na kũhotoma gwa kĩoneki gĩa Kenya Kwanza kĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Gũkũ ningĩ mendekithĩtie kũrũgamio kwa igoti rĩa nyũmba kwa ihinda nĩguo gũthondekwo watho wa ũrĩa rĩbatiĩ kũramatagwo. We are here talking about housing levy, which is a big challenge to Kenyans. But on the other side, you want to monopolize and create bottlenecks for the construction materials that are going to build affordable housing. Mwena-inĩ wa wanyitĩte rũhonge-inĩ rwa maguta nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kuongerera igoti rĩa VAT nginya gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana. Makiuga wona rĩakinyanĩrio rĩngĩongerera thogora wa maguta na gatagatĩ ga ciringi 12 na ciringi 17 o lita. Essentially what we are doing is financing government through KRA, through a lot of we are putting our capital in KRA, and it's becoming a very big issue. A lot of our members have left the industry. We let them Atirivotera Kameme TV. Jitagwo Mwaura Wagunya. Twambe tũgĩikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofwereke na Diana Bahati. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia saa 2 Mei